Good morning. Ni wega muno ni ndo guthina mbere gwikarania thio ni mwathoma maundu maingi muno megie horo wa cukuru wa University ya Nairobi. Mwina kama wakang'ethe na Professor Kiama na ni ngijo no athoma maundu maingi muno megie horo wa githomo na wagunika. Rĩu tuthie nginya thibitari-ini na muthenya umwe tukurora kindu twana rora ringi na ndagitari angi no tuguthina mbere tondu kwiragwo maundu ni mathia magicenjega na tukona maundu mangi na muonere wa maundu no mwe tukurora horo wa murimo wa marungo kana mirimu ya marungo na muno makiria murimo wa arthritis. Ungithikiriria andu ingi magikuhurira thimu kana magikwira makwiraga ni mami araturwo ni marungo, mami ena arthritis, mami ena kina umuthireke turirie mami witu na aciari itu ciuria nigetha tucokere ndagitari ucio nake thini wa studio etagwo ndagitari Betikari horo wako mwega fiu. Karibu sana. Thank you so much. Jirika gukuona tabarira yake muri. Yes. Na ringi ngikuigwa radio ni ya Inoro. Yes. Ni utikite rudari witu na tugakiga no wega. Karibu sana mucio wotu ginotana. Thank you. Ni gatho. Asante sana. Yes. Umuthiri. Tira twaririo horo wa arthritis. Na tukiaririo horo wa arthritis ri ndu wa mundu gikoro ndoi arthritis ni kiri no nyendio mutari ko mundu iguaga ero na arthritis ri akarigwa arthritis ni ki. Yes. Thank you. Thank you Njoroge ndu wa kuheo kanya kange ni tukoretwo na twi nawe ona twi mwena uri ungi wa Kimuri na tugakorwo hihi tugikorwo tukienda andu makoo makimenya miri yao tondu andu ingi ndiu kana gwitigira ni marega guthibitari na muno ni ngwenda kuya kanya gako na ngicokeria mwiroreri ni undu wa kwirorera na ni undu ni ngoretwo tuyo haha ringi tukiarire mathina mangi twakoretwo tukiaria na hamari tujitagwo ndagitari Betty Kariuki na ni ndakorwo wi karibu sana ndugathie ure mitambo niguo tukorwo tukiaria maingi makonie na mathina ma marungo iguru wa kiuria kiega wa Julia arthritis ni ndu na kwa kuhe arthritis ndikona warie muno ni tondu ngenda kumi break maita meri tumi break ai tukende tutaga athra niyo imanishaga irungo kana niyo yugaga joint na itis ni kuga inflammation kana wibo kogwo athra ikakorwo joint yes nayo itis niyo yugaga wibo kogwo arthritis ri ni wibo wa marungo. Very good. No atariria kogwo mundu na arthritis yakamenya ni wibo wa marungo. Very good. Kana inflammation of the knee kana haria hena mathina tori marungo ni maingi kinya guko no irungo ona hip no irungo ona tuthungu-ini no marungo ni kuri mithemba ya arthritis. Yes, thank you. Arthritis iko mithemba mingi muno na area muno ikoragwo ikihutia andu ingi nira tuko muno wana migwa tona watu ukora kwina thina twetaga rheumatoid arthritis niyo tumitaga autoimmune na hegi tumitaga osteo kana osteoarthritis iria ni tugaga ni tear and wear na henge muno ehutagia athuri tondu athuri nao ni mendaga gwicokeria ngatho ko ni aguthia nywe njohi na arie nyama ya njino akahutio ni thina tuitaga gout arthritis na henge ngukwira Njoroge andu mathaka muno na infection maria nini muno no riria thina ucio wa gutreatwo wega uthia ngina maru ugekira infection muno ni ndirameta gonorrhea infection iyo kahutia ngina marungo we mwanake ukihuthiriria kana ukia gukona wa treatwo wega thina ucio ni uthio ngino goka marungo ugakona infection ya marungo but mainly ikoragwo ikithia andu ingi ni thina twawita wa gout arthritis o twawita wa rheumatoid arthritis no twawita wa osteoarthritis. Yes. Kogo watira uyu wa kiria wa kuriana niguo reto osteo na ngaucio niguo giaga andu muno osteo no cirehagwo niki gituma mundu agie na osteoarthritis ino ya wanjira atiriri ni ta handu hararia no kaigua joint ni ri ni ndo irariana. Yes, ni wega osteoarthritis no nyende kwa dadura hanini ni haria ihindi taru tu ihindi na ndirona me haha ungirona mundu aigite guoko ri he ihindi riri ria muthirimo na ihindi riri ria kiero haha gatagate iru-ini ri ni hari kindu twitaga cartilage iyo na gatagate no hari mai makome mafata muno. Cartilage ni kireta tumikiha kana ni taki asha cartilage kahana riri ni kagothi kahana gakunikite joint iyo muno twana ria nguku ngikucokeria nguku nuona warikia kung'eng'ana na nyama kiria utigagwo wako ni urenda guga gakafuria kanyamo gako kahana ni kahindi kahutho muno ni kwako kakunikite ihindi riri na ihindi riri ringi na wau gatagati ni tukona kindu gitagwo ligament nicio ikoragwo ihana ndigi iria ciohanetie ki ihindi kuguru guthii uria urenda. Yes, nicio nicio wakora no une kuguru na no gutamburukie na no squat you can do anything na icio na ni gukorwo na that kindu tureta
kiria movement njega te ihinde rĩaku nĩ rĩramove rĩtarĩ na thĩna kana ruo nĩ kũmaanisha cartilage yaku ti hutie na ligament yaku nĩ intact na kĩndũ tũgwĩta synovial tũmĩtaga thinokio twacoka gĩcagi thinokio nayo nĩ njega koguo rĩrĩa cartilage yaku yarĩana hau niho hatumaga mahĩndĩ maku makaga hinya kamuciri gakarua njĩra yes niwe ndakora kahĩndĩ very soft the very soft tissue rekoragwo hau yarĩana koguo ihĩndĩ rĩaku nĩ rĩate kĩndũ na nĩ hau tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ kĩu wanjũria kĩũria kĩu atĩrĩrĩ rĩrĩa harĩana niyo twamĩta tear and wear koguo he kĩndũ kĩrĩũra thĩinĩ wa ihĩndĩ na nĩ hau tugaga atĩrĩrĩ ihĩndĩ rĩrĩ nĩ kũrĩana rĩrĩa rĩanaga rĩkaga hinya rĩgate kĩndũ twĩtaga calcium na phosphorus ici nĩ indo cia bata mũno thĩinĩ wa mahĩndĩ ma mũndũ na andũ aingĩ nĩ wona mathia makero matirĩ calcium na rĩrĩa calcium kana indo ici cia nyiha calcium na phosphorus nĩ hokoraga mũndũ ũcio nĩ ate kĩndũ gĩtagwo bone matrix iria ikoragwo inyitĩrĩire ihĩndĩ rĩaku ona taroka kĩrĩa ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ena arthritis rĩ kana mũndũ athimagwo kitaruka gwa mũndũ arathie nĩ araturwo na ramenya nĩ kũkũra mũtura agire kumenya atĩa nĩ arthritis nayo na kĩndũ kĩngĩ hiya gĩkorwo arwarĩte kana ti mũrimũ ũngĩ agĩkorwo naguo okay he wĩtwa wa rheumatoid arthritis ũcio nĩ ũthimagwo thakame na osteo nĩ wendaga ithimo nyingĩ na niho gũthigina mbica na he ngĩthiaga ngine kautia ngina nerves koguo no ikwenda mbica nyingĩ kũringana harĩa thĩna waku ũroneka ũrĩ koguo maingĩ andũ arĩa makorĩra magathimwo kĩndũ twĩtaga rheumatic factor tũkorwo tũkĩrora thĩna ũcio twawĩta wa rheumatoid na niho thia ithũkĩrwo nĩ woneka kana ũgakorwo nĩ waga koguo icio nĩ cithimire mũno ikoragwo igĩka either nĩ ũkorwo ũkĩhũrwo mbica kana ũkorwo ũkĩrutwo thakame nĩguo ĩkorwo ĩgĩthimwo yonanie nĩ arthritis ĩrĩkũ na njuge atĩrĩrĩ Njoroge nĩ wega tondũ andũ aingĩ nĩ ũigua magĩkũria through phone kana thimũ-inĩ ndĩna arthritis no nĩ wega gũthiĩ nĩguo ndagĩtarĩ ũrĩa kuona nĩ egũkorwo agĩkwĩra ndona wĩ nayo rĩ ĩno nĩ gout wĩ nayo na tondũ mĩrĩre yothe ya mathĩna matihanaine nĩ tondũ mũndũ ena thĩna wa gout ĩrakwĩra wĩna kĩndũ ĩtagwo uric acid ĩ igũrũ mũno koguo nĩ ũkorwo ũgĩcenjia mĩrĩre korwo nĩ ũranyua njohi nĩ ũkorwo ũgĩtigana nayo korwo nĩ ũrendete nyama cia njino nĩ ũkorwo ũgĩtigana nayo nayo tu ũkohoro wa thĩna wa marũngo nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra tiga kũruta mawĩra maritũ tondũ hihi wanakora ũngĩrora andũ arĩa mũno mahutagio nĩ osteo kana haha iru rĩrĩanĩte na nĩo tukuga atĩrĩrĩ iru nĩrĩo rĩmbĩaga kĩndũ gĩtagwo weight ya mwĩrĩ kana nĩyo yoyaga ũritũ wothe wa mwĩrĩ koguo rĩrĩa mũndũ nake akorwo ena ũritũ mũingĩ ũririkane wega no ĩgũkorwo ĩkĩaffect maru maku na nĩho wĩiguaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arakorwo na thondeko arthritis ndĩhonaga tondũ na ndagĩtarĩ rĩrĩa gũkorwo agĩkuona nĩ egũkorwo agĩkwĩra atĩrĩ onokorwo nĩ tũrakũhe ndawa ici no nginya ũkorwo ũkĩrora weight waku ũritũ waku ũrĩa ũkũnyiha nĩ tondũ assume mũtumia ena mĩaka ta 50 na ena kiro ta 98 kana 100 na nĩ arakorwo nĩ araturwo nĩ magũrũ mũno thĩna ũcio wambagĩria tũthũng'wa twa magũrũ ũgoka wambatĩte ũkanyita maru ũgoka rĩu ũgoka nginya hip joint whereby mũtumia ũcio ndangĩhota gũthiĩ kũndũ kwĩ ngurumo nĩ kũndũ gũikũrũkĩrĩire kana kĩanda-inĩ mũndũ ũcio ndangĩhota kwambata stairs-inĩ agĩtua gũkĩra ũguo ũraigua wĩ hau ũrĩa ũraigua joint yakwa nĩ yagambako gũkeka icio nĩ dalili imwe iria cionanagia wahota gũkorwo wĩna thĩna tũrawĩta wa osteoarthritis na ĩruo mũno Njoroge na nĩho koraga andũ marahĩtia tondũ nĩ ndaigua ruo ũkoraga mũndũ ũcio agwĩka atĩa agũteng'era ndawa na ndawa ĩrĩa kũrĩ hakuhĩ nĩ Panadol koguo ũgũkorwo ũkĩĩkĩrĩra thĩna mũingĩ tondũ kĩrĩa wahoreria nĩ ruo no ndũnathiĩ ũkona ndagĩtarĩ nĩguo akorwo agĩkũrora amenye nĩ arthritis ĩrĩkũ wĩ nayo na amenye ũrĩa gũgũtreat na kĩndũ kĩngĩ rĩrĩa andũ aya maratũmĩra ndawa cia ruo mũno nĩ ithiaga nginya ikarehe thĩna thĩinĩ wa ini rĩaku na makĩria ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo acidity ũkanjia kwaria nĩ ure ndĩranyua ndawa ndĩna arthritis na rĩu ndĩraigua ngĩhĩa nĩ tondũ ile nĩ ithire na cia gũcina mũno koguo kĩndũ kĩa bata tiga gwĩthondekagĩra mũciĩ tiga kũigua karuo ũgetigĩra gũthiĩ thibitarĩ tondũ hatirĩ kĩndũ kĩ goro gũthondeka ta arthritis ona andũ monaga ta cukari nĩyo twĩta diabetes ĩ goro aca andũ monaga pressure ta ĩ goro aca hatirĩ mũrimũ wĩ goro
thini wa mithondekere ta murimu witagwo arthritis. Yes. Koguo kwi mithemba matira muthemba ugakorwo mwiri ni waku urarwa na hinya no ukorwo na mithemba iri no ukorwo na rheumatoid no ukorwo na osteo no ukorwo na gout yo mundu mwe kana no mundu yaga umwe minire ithia imwe unless korwo muni ukuhutia hau ni utuko tukirora mirire yaku tondu ndungioka utwire horo wa maguru maku maraka na mwaki na bado ni uratwira joint ciaku cihana niwe gukorwo ukithimwo yothe na haha niho tuko tugikwira thini wa diet yaku niki gukorwo kieheria ni ndu iri kwagirwo ni gukorwo gicenje tondu kindu kia mbere wagirwo ni gukorwo kimenya we uraturwo ni maguru maku kana ukaigwa maguru maku ni maraka na mwaki tondu andu ngi magwaga atiriri murimu ni wa heho no andu angi nao makoma magikwira ati nie ni jigwa maguru makwa magiaka na mwaki ingetwa gukira go rucini nginyithie thi jigwa tare tumicumari kana tucindano turatheca nathi hau niho twenda kumenya atiriri thi no ni ukite ukahutia munyiginyigi waku tondu ingekinya handu nerves yaku hinywo hau niho tuma mundu cakanja guturwo muno na akanja gukorwo ni araganda kumaanisha atia mutumia ucio ko ni arathia kuruta wira mugunda kuri mari tuwira turia arahuta tuhuthu ndagukorwo akihota guturuta kindu kia mbere kuhura nguo ugakora mundu ucio riu naheanire gibarua kundu taru ni arathia mugunda akarima ugakora riu ni uramurema tumawina tuhuthu ona guthie ugakora mundu ucio ni araremwo ni guthie na mathina ma muno marehagwo ni andu ara mendete guikara thi koguo tukauga ni wega gwikithia mwiri waku kindu gitagwo exercise na kuwa exercise Njoroge ti kuga ndakwira uthie gym kuya macuma asha ndinakwira uthie oe macuma mwiri waku ni wega gwikaga tuwira tuhuthu taru ni wega guthia ugatembe for example tugia tiriri haria wigagirwo ri na haria ukuinuka gwaku tiga kuoya motorbike na ndinaima mundu ucio wira amba wike mazoezi no korwo haini ni ukioya no tiga kuma ati haria uthiete muno Njoroge ni ume gwaku uthie kioro ume gwaku uthie riko urie breakfast ume gwaku wingire ngari uthi wira kuma uri inuka hwaini wethamba wathi toro koguo mathina mane magiaga andu ingi muno na matarekithia mwiri wao mazoezi kiu ni kindu kia mbere wa kere mirire miuru warora murire witu wa mugikuyu twambagia kuma rucine starch tukarikiriria na nduma starch mugate ngimaraji mugate rucine ngimaraji na hwaini githeri na ngakwira undu umwe taru ungioneka ugithima maguru ri weci andu makuwa atia ni uraharire ni muthini ni urahari ni ona koratahiro koguo no matiramenya kirio reka na niho tugaga atiriri uri andu meciragia tondu ni umuthi ndigugithi na ngari magukiuga ndagitari Beti anga ni aratahirwo ngari thikũ ici turamona no maguru arathi namo but ni wega muno riro rekithia mwiri waku mazoezi tondu riro renda we mutumia urari ugaikara thi ugakuma hau ugakoma tondu wina muyetu wa wira nya gukurutira ni wira asha ni wega nayo gebarabaragia tondu waga kurutithia maso ciaku na mahende macio rito cio kuoyana at the end of the day ugukorwo ugitwetha ugitwira uri uturirwo ni maguru kugo na njira nguhiri ona ndigukuria kitoni wa cokia uhoro wa kuhonia murimu wa arthritis ri wa mbere ni kwamba gucenjia indo iria uraria no nyihanyihia uritu ona utari urathi guthondekwo kwi ndagitari no tareke nguri ciuria riu reke thi hare he ciuria tondu ciuria gukuragia ni ciako na shoti yako cio ni ya mwiroreri na baita SMS ku thini wa studio ni 22 22488 ni namba itu SMS ku thini wa studio wi mwega ndagitari ni nduragwo ni ndira ndokira rucini na ingeikara thi muno ngaremwo ni gukinyukia haha ndira gatende ndira okiraga rucini agiokira na ikara thi muno ri akaigwa ndangihota gukinyukia na aigwa karuo yes ni kiuria kiega na njokerie mwiroreri ucio ndatwira ritwa riake okay tumucokerie ngatho ni kiuria kiega na nokio ndakorwo ndacokia ngauga thini wa andu aria mendete guikara thi muno kana andu aria mahinda maria maingi ungiuria kuma rucini korwo ni uthiathiete kana mahinda maria makuoete muthenya mugima ukora mundu ucio ringi ni guikara thi koguo urakora mugongo waku kana disk yaku ni rahinya mikiha na nio twitaga nerves na nerves Njoroge ikoragwo ihana waya cia thitima ati ni wona broti irasa pro ne thitima emo na kwi nyumba 10 na kindu kumaanisha nerves yo kana message ire kutumwo kuma na haria munyiginyine waku itume kuria kuguru-ini gwaku hau niho kuigwa tondu iyo ni nerves irakorwo na nerve iraruta wira riria ungigua ruo kamenya nerves yaku ni njega ni iraruta wira no gakuhinywe hinyitwo no ngiganda igwe ndiraigua ruo menye ruo wina thina nerves yaku ti njega na ngera andu wega to gwiciro ni andu aingi ni marahutio ni arthritis ino ni matuti nuturagwa ni irahutia ngina andu anini na andu akuru na njuge tondu aria managerera kurutwo igego ni wetie othe andu mathia
matia thieta kogo matingĩmenya nerves ko ikiruta wira korwo wanarutwo igego ni wambaga kugandio kumaanisha wĩigua kanua gaku kaimbĩte no wera mũndũ ũngĩ akorako ni tarakiona wĩ mũimbu ni tondũ ni nerves ng'andie kogo ndagĩtarĩ wa igego rĩrĩa arutire wĩra wake wa gũkũruta igego ndũnaigua ruo no rĩrĩa ũrĩgandũka niho ũrĩũka kũiguĩra ruo kogo nerves yahutio ni ĩrĩ anjia communication yawe kanjia kũrehe thĩna niho ũrĩigua mũndũ ũcio arakwa nĩ ndĩraigua nĩ ndĩraganda wakĩra akwa nĩ ndĩraigua ruo na ugo gina akwera gina gukinyagithia thi maguru magakorwo mena thina munene muno na touga atirire muno tucokete point ino ya thina wa osteo jere mwiroreri wako ati mahindi nimo thito ya minerals na ngenda kufafanua jugi atiriri gwiciria gicagio kiria mundu umete ri ni kuri ikumbi na ikumbi nio tuigaga indo ciothe iria turagetha kogo indo iria ciothe turaria mostly calcium ino rona ekiaga na indo ino tureta magnesium vitamin D na phosphorus cikoraga cigethi kuiguo thiini wa thito ya mahindi maku koguo ruo yo raturwo ni haha kaigwa nginya ona ikarite kaigwa gagitura riagirire gwika atia kindu kia mbere ri ni wegone ndagitari tonia gukorwa kirona kana ni hau ni nazi hinye kana na thina arenda ku develop todo na riria gautiragia yambagia na kiara giki kinene igathie karehe ndira-ini ko ni akorwa kimenya either ni nazi irenda kumugia kana ni thina wa ngau todo ruga riria hinyitwo ni rirehe gukona kindu tawo sensation thini wa ndira ya mundu yes kwena ciuria nyingi muno niki gitumaga riri na niki ria ndona kiuritio ni andu ingi muno haha niki gitumaga arthritis ihirire hindi ya heho turaingira mweri wa 6 ri ukaigua tena kwena riwa wi sawa ukaheho kanini ndungetha nginya gukira ni ruo wow kiuria githaka tuga atiriri muno tombe tuthake na murimu uretwa osteoarthritis yes na tuga kiria ika ni kuriana ikeheria cartilage kogo ihende riaku ni riate kindu gwetire kiambiriria kiretwo bone matrix bone matrix ni kiria giko kinyitiriire mahindi maku na ni cici turaria cia uhoro wa minerals mineral ya bata muno tumitaga calcium igetumitaga phosphorus na igetuko tukimita magnesium ona vitamin D ni ya bata muno thiini wa mahindi ma mundu na he kindu gia bata muno gikorwo gikiregulate kindu gitagwo calcium thiini wa mwiri wa mundu nio twitaga parathyroid iko ya bata muno ne nio etagwo thyroid iko na kitu twitaga parathyroid nio iko ikiregulate calcium yaku uri hana koguo riria mahindi maku magire kana riria mahindi maku marianire koguo calcium yaku ndingihota gwikirwo thito ndingihota gucoka thito koguo ihindi riaku riri ikoragwo rihana tari njaga na nikio heho eri ukaga koguo mwiri waku wate kindu kiretwo bone matrix kumaanisha atia ndungikorwo wina guard na niho tuiguaga atiriri murimu wetagwo murimu wa heho tondu heho iroka kuingirite ona we otauko wina mubuto go winaguo no nyuraigwa heho rira ingire hindi-ini riaku ti heho njuru ihindi riaku ni rio riuru niho wigwa mundu ucio nyanjia kwandikirwo ethe kindu twitaga supplement na ngera muthikiriria wakwa ndingi advice mundu guthi kugura supplement cia calcium korwo no tuhote wambe umenye niki kira make calcium yaku njuge na ngwire kaundu kamwe na niko wigwa arthritis ndihonaga ni tondu ikoragwo ikiaffectwo ni kindu kimwe calcium kwaga iyo niyo major koguo na kaingi muthondekerera mwega ni wa guthondeka na indo cia irio iria mundu araria that is it no igikorwo ni thiete irathingi iyo ona mirire ndingithondeka tari nguhe muhiano mwega he kindu ngwenda kwaririria itagutinia hanini koguo arthritis ni stages hagi tutari stages icio kindu kia mbere ri touga hatire kindu kiega mwiri riria uraigwa kirete ki riria wothe waigwa ni waigwa ruo ndukaiwe ni waigwa ruo waigwe uru kana unyuire painkiller abo menye gitumi kiria gwatuma wiguirwo ihindi riu tondu ni akuhe sense he handu hena thina nau ni andu mateyagira ikinya tondu ni ndaigwa ndaturwo ni ikruri kana ni ndaigwa ndaturwo ni gathungwa ri kana ndira hau turaririria ri kana hip joint ri ona mugongo kiria gutengerera painkiller koguo ndamba guturiza ruo ruria koguo ndinamba kumenya kihumo gia thina wakwa kiu nikio kia mbere koguo thina waku kanjia guthegea kahora utakumenya mundu riria arigwa maru make ni manjia gucenjena ni maga hinyari hau ni waranda guka kuona ndagitari riria thina ucio ringi umire stage 1 waingira stage 2 riria thina waingira kindu gitaga either stage 3 iyo niyo tugaga arthritis ona ungithiku ndihonagu na niyo kwenda kwatariria mwiroreri wakwa atiriri he kindu kia bata muno
andu mateaga riria magia thina wa osteoarthritis itagwo selenium tondu calcium ingiraga atia mahindi-ini niki gikuaga tondu to oxygen uria ingiraga thiini wa mwiri igagira maniuro ikagira thiini wa mahuri igathie ingirite thiini wa mwiri nayo ino calcium nigo ithie igwo thiini wa thito tondu tuga mahindi maitu ni thito cia mineral citu kuria bone marrow ni kwa indo icio that is it na nikio temaga ihindi ukona rikiura thakame na riri ihindi rioma ukona atire kindu kirauma koguo riria mineral ciaku iraga ku retain kana kuigwo thiini wa mahindi maku umenye bone ciaku ni ciatuika weak na niho igwa andu ni magia thina twitaga osteoporosis mahindi maku makahana mifefe miumu ihindi ria mundu ngienda kuhe muthiroreri muhano mwega ukohana ifefe riigu ngiritema weherie mbembe uiguani riritu ni tondu rina mai no ria rikia kuma riita mai mufefecio ni kuhuthaga the same thing ati mahinde maitu riria mineral kana calcium yaga kuigwo kana yehera koguo ihinde riaku riatuika weak no gakoro ngina mathina muno wigwa ndagitari managwa wita osteopenia niguo wonaga selenium ino niyo guru niyo gamu iria nyitithanagia calcium ni trace element ireko ya bata muno iria koragwo ikinyitithania calcium kuma mwiri-ini waku igathie kaigwo thiini wa ihindi riaku riri ihindi riri kire kana riria bone matrix yaku yeherire koguo selenium niyo ni yeherire na niho twira mundu atiriri tiga kuria calcium ngumicokia naki ni wega guthie ugathimo ukamenyeka kana calcium yaku iho kana selenium yaku iho kana phosphorus ni gukoro kimenya haria urambiriria tigana na ndawa cia pain killer tondu riri iru riri kire mwisho ni uigwa mundu ni athie ko kindu itagwo knee replacement koguo stage ya mbere mundu ba kuigwa ruo kana kuganda ruo kindu kia mbere ni ruo riria thino wanjia guka ukurite niho thio ukahutia kindu twitaga mikiha nerves hau niho uigwa mundu cenja gukwira na thiko ici ni ndiraigwa ruo na ngaganda na ruo ru ni rukahutia ngina moko ukaigwa mundu agikwira nie njukira ni undu wa gukomera guoko ngaigwa moko makwa magandite kana ngiukira ngaigwa maguru makwa kuma haha marugo ikuruka na kianda magandite nie nduraga njikirite thogithi gugituka na ni ngwindo kimwe ye karu andu maratira na mathogithi na makiria na mamitoki that is it na ni ngwire korwo mutumia tondu ena muthuri ndakinaria mutumia arakoma na nguo no muthuri ndara understand we ndaraigwa heho no tondu mineral cia mutumia ni ciurire thiini wa mahindi make nikio arekira ki thogithi citikwenda gwake riu gakora he haro iraumira we ukoma na nguo niki ukoma na mubuto niki iyo niwe koragwo party area andu inge matakoma kana gakora maguru mandu ange ni maraiba ugakora mundu ucio nyaraheo nyamu ingi ko ihana mukiria thogithi ya kunyitirira niguo ndugathi muno kana akora ngina ni kuraiba ni mahiago igateithia but at the end of the day kigo kia fata thio thimo niguo korwo kirora indo icio ciothe turakorwo tukiaririria kana ni arthritis iriku we nayo na niguo korwo kirigito na ngauga atiriri Njoroge riria arthritis yamenyeka tene ni turitika kana ni thondekekaga urira thie ikarite igathie thukite my mom hello doctor my mom ni agandaga moko muno iyo no arthritis yes na njuge atiriri no ikore arthritis kana korwo ena thina twitaga thini wa munyiginyigi wa mugongo niyo twitaga cervical spine haha rugongo riu yes twino ya kianda haria mbaru cia mundu ikoragwo ithireire ngina njikariro-ini yake yo tumitaga lumbar spine na heno yambagia gukunyita munyiginyigi ukekarikirira haha ngingo iyo niyo twitaga cervical spine angikorwo mikiha kana nerves yake ni hihinye no cause mutumia ucio gukorwo ni araganda moko na pia na akorwo hinya agite ngina arthritis ya munyiginyigi niwe rakosi akorwo na thina ucio wa kuganda koguo niwe gakorwo akiona ndagitari na tondu ni njui nginya we gynecologist ni njui ndagitari viuri morning Njoroge njuri ndagitari guturwo ni njira ya guthie kioro kuhisi baridi miguu na kusikia kichwa kikiwa kizito na nilijifungua 3 months ago. Okay. Ndona riu ni hena dalili irahutania na murimu uri onjerete rike das ndathoma kire kidana njira ritwa riake ngauga atiriri auga ni hingo arahirwo mwana meri 3 mithiru kumanisha ndari arahuna tondu hingo ciothe waheo mwana mahindi ma mutumia ni mahutagio muno because I thought kiria ndireciria aciari ahetwo mwana nomo nomo tumita nomo delivery ndathiete CS koguo ririkana riri mwana mutumia arehariria kahinda ga koguo mugongo wake no uragio
kumaanisha atia mutumio no tweterere kana no wega one ndagitari kurio ni mutwe no wega ambio ne ndagitari to kurio ni mutwe ni kuriago ni indo nyingi muno tondu wa thing'i ambete kurora pressure yake uri hana kiu ni kiuria kia mbere kogo ni wega thio ne ndagitari wakeri in case mugongo wake ukorwo savia kana ukorwo ni ugutura muno ni kufatara athio ne ndagitari na ujirie njira njega muno ni kwamba kuringana ruo rwa mundu ni mundu ahurwo bica ruo wareherwo bica ni hotaga kumenyera guthondeka mundu yes no kindu kia mbere ni utugire ati hey ngindirafatara bica taru wina thina wa rheumatoid arthritis iyo ni thakame uthia lab ndagitari agakurora sorry mundu wa lab kana ni otumetaga ni okaga agakuruta thakame agakora thina uria ndona nago wina rheumatoid arthritis no ene giturameta oistio iyo ni endari gibisha yes andu ni maroria atiri ndagitari no agitwira turie calcium yumaku matwira atiriri no era mami tarudie mami nyare do calcium ekuruta ko calcium calcium cioneka indo-ini tiga tuko tukiria na tuga atiriri calcium yaku igikoro eitikite iko ihana maratathi maturabanire maturathimagiro cukari menyore ndi watumira kigo kiega munyore ni twari tondu tutionaga mbeca cia gutumira kugura baruni ni twamikira miruki tukohana tugathaka nao azim ni baruna na riria namo mahinde maku matire kindu tago bone matrix kumaanisha ona watumira indo citoko tukieri ciretwo ciena calcium na nete kindu kiretwo selenium na calcium yaku ni itikire kumaanisha atia indo ire ciothe uraria ri ciraingira ta iratathi riri kana munyore uturitwo marima kumaanisha na wekira mai ndukaihura ona wari indo cio na ni utwira mundu ati no ngwire uthi urie manyeni ni ngukwira uthi utumire indo tireta ta thamaki na indo iria ingi kana nyama ya nguko ya white nyama ya white but at the end of the day nduramenya kiwango giaku ni kinini atia githi atia kindu kia mbere kiria gutuma niguo korwo tukimenya uyo na ti dawa arabatara uyu ni mirire yake korwo athia fatara lero manyeni mahano nicio twitaga vegetable na korwo akihuthira thubu tari ukete ngina wa uretwa atia wa ngamira ukirongerera nginya mandacu riu ni wakeigwa rucio ndiaragia ndi uhoro cia ndagitari twitaga ngecu ndi uhoro muno wa thubu ucio but at the end of the day gethimi nikyo kidifainaga kana calcium yaku ni ya irio kana he undu mo ungikorwo gi mundu na thithi stari tha cia thimirwo calcium na indo cio wanjira yes ni aguthi na thimirwo ndagitari akwire calcium yaku ithi urea iguru urea yokaga ha ndo agauti kindu kia mbere urea yokaga na higo higo ciothe ungianjia kuona ngina urea yaku iguru menya higo ciaku ni cianjia kwandamu na hau niho wiguaga mwiri waku ndurahota ku drain giko giothe ni urikora mundu ucio ngina ni araimba maguru waikio ugo kiara okora ni kirahomboya haha ruka hinyo ugo kaigwa hinyo akora kiara kiratigwo uri otigi no pati arthritis no riu yo tuingira mwena wa higo mai maku na ni otugira oro wa uric acid ya kuma na njirere yagirire kogo mai maku matirauma wega kana higo ciaku itirahota kuruta giko kiria mwiri waku rekia to ni ukiwira wa higo ni gucunga kogo rira wa gucunga giko giothe mai mara matigagwo thiini wa mwiri kiambagia kuibia nyama reke ngwire mwiroreri ndienda gukuhe kanya gaka woe karamu nigetha wandike namba ya ndagitari wacaria karamu ni ndiroka gukuhe namba ndona ndogwetia namba runda mwira acarie ki acarie karamu nigetha iki atia nigetha muhe namba anyite reke thome kiuria kingi uria ndagitari ni nduragwo muno hai hello ndicicoka nyingi muno rahinya igoka ingi koguo ndata gukora ke ngugite hello my mom alipata mimba akapata shida ya mkono moko make makagandaga na magatura muno shida ni nini daktari yaka ni kana karoria mamu wao iyo ni nurse ko no nginyone hau ni otuthia tukona ni tugutuma ni kuri ndagitari ega muno tumetaga neurologist ni ega muno to ni maguko magikurora tondu nerves yaku yakore handu tuga nerves yakua ona ngecinwo ona otemwo na banga kara tukuigwa hau na uge ndunaigwa ruo tondu nerves ni eko ekedi ni ire ha kindu gitao communication ya mwiri na ria raigwa ni araganda iracokio haria nerves yake na toko either ni hihinye kana hena thina uri rathira communication yake ratuma ni araganda kogo no wega athione ndagitari haya ni wacoka worio kiuria kene mundu ngi kaiga atiriri maguru kuimba na matiratura ukora mundu kuguru kuimbire no gutire na ruo iyo no pati arthritis okay arthritis muno ihutagia joint ini ona haria ngugite o kiambirire tuga ni weibo wa kirungo kogo maweibo maingi maria mako makioneka ma arthritis makoro koro ni iru ugakora iru riimbiti uguo koro ni haria gathunga-ini ugakora mundu kiratu takiunjoroge wohete ndangihota kuwa tokuru gwake ni kuibu but koro ni kuguru gwothe kuibu
ucio ni thina ungi ukonainie na mwiri wake na niho toko tukigweta higo mundu agikwena higo thina wa higo korwo mwiri wake ndurahota ku drain mai na njira ire yagirire ni tuma mundu ucio ngina akaimba na hau niho thio gathimiro indo tacio tugo horo wa urea na maundu maingi kana niki kiratuma ngina mwiri waku imbe tondu ni causes nyingi ituma ngina mwiri ucinire wakora ibete othio icio ni imwe no cioke ni through allergy kana hako no thina within wa mwiri wake. Hi, how are you, Dr. Betty and Githinji? I was diagnosed with a disc bulge. I have experienced so much pain at my lower back for the last 4 years. Is it treatable? Good. Twacoka munyiginyigi niguo twika na gikuyu. Spinal cord. Ni twenda kumera ni undu wa maitu gikuyu. Munyiginyigi. No umwera spinal cord yego na yeno thi final nedo. Kogo munyiginyigi. Tuge munyiginyigi. Yes. Na twagania Njoroge munyiginyigi maita meri. Tuga he uyu koragwo mwena wa urioka ukanyitithania na ngingo iyo twamita cervical spine. Kogo tahacia nda iguru ha gatagata gacia nda kwambata ya na yeno haria barucia kwa haria rib cage yaku ithirire mwena wa thutha ngina haria gatero ini tugetaga coccyx iyo niyo twitaga lumbar spine. Thini wa munyiginyigi ni unyitagwo ni mauthina mana ma disc wambe ukaigo mugongo wa gamba ka igacomoka kogo riri yacomoka tukuga ni herniated ni yacomoka hari ekoragwo na hau ni rutuonaga ona ndagitari mini andu atubetaga physiotherapy ni egatonya gukorwa agiika nyamu yo necoke kana no wega korwa akiona ndagitari henge ya kana ya witagia disc twetaga thinning. Riria disc ino irekire ni kindu tweta degenerative ithiaga igacekeha gwicira wanona atumia ara makiraga nyeni nuona tuyo twao ni undu wa kunorwo muno ri gako kahana tari njora kana gakora ngina andu ara matinaia mitiro ngithuone kahiu kare ni undu wa gutinda agikanoro muthenya ni gacekehaga o ugo niho disc yo thiaga igacekeha hau niho wiguaga andu ingi ni mahutio ni arthritis ya mugongo iria tumitaga osteophyte mundu ucio arira mugongo hingo cio na ruo rutarathira ndagitari tondu ndamakandeke citengeraga ndeka photo cia kuri cia thira tuhe namba nikio ngurite mundu acarie riri acarie karamu ndakegwatie tuhe namba thegio namba yakwa mwiroreri ni 07 24 200 700 namba yakwa ni 07 24 200 700 ni huthu muno 200 700 yes 200 700 no ni 0724 yo ni namba huthu mwiroreri reke njoe thimu igire anjoe message igire cia ni wagejo ni mundu gwitwa riri Njoroge wa Muigai kwao ni kuria gathange kundu gwitagwo Ikino anjira ni akena ni uri uratariria ni akena ni uri uratariria na githika muno muthuri gwitwo Njoroge ni undu wa ndumiriri yo yaku na gukorwo ni ukwirora ngi ni mathikagiriria tondu mathino ni ugiite aciari ingi muno ni wira no tuge ni murimu wa andu aria akuru thiko cia arthritis rage tondu ni rahutia ngina andu ciana ciangia na miaka 10 na kindu ona 20 na ngwire ka undu tukirikiriria ati hatire kindu tugukorwo tukigura miaka ingi guka ta indo twitaga wheelchair tondu haria arthritis ikurikiriria andu igukorwo ikionjia andu ko mundu ucio niguo athia rute wira wake kana athia office agukorwo agithina wheelchair turia tuthiaga na korwo ti uguo mundu ucio gukorwo akianikwo kurutwo nyumba akaigwo nja tondu riria yathi affect nerves iria koguo kamenya mundu ucio ni mwena wa kienda wake ni wakorwo affected mithire yake ni yakorwo na hinya yes haya muthuri wakwa aturagwo muno ni maguru na nyua ndawa iretwo Brufen o muthenya Brufen ni dawa ni painkiller riu ri tugucoka kana ni Brufen hihi no icio ni party iyo but uria nguga ri tuga he undu ingenda gucokeria mutumia tondu riri on behalf ya muthuri wake kiria areka ni kwionjia na twahuti aukorwo akigia kindu gwitagwo acidity imuhe indo twitaga ulcers ndio matama gwaratinda gitiriria wa keri irehe kindu gwitagwo liver damage iniri yake rikona thina koguo ngirikire nguga atiri ni atige gukorwo akinyua ndawa cia ruo ni athio ne ndagitari ni gwakorwo akimenya kihumo kia kimthina uria naguo na ni gukorwo agiteithika na hamu ndo giraji atiriri na rada kumenya atiriri indo ici mimi nimefura kwa magoti hapo chini na inauma nikiinama naona haha haha iruini ri aina mirira kaigwa ruo thina niki iyo no mithemba ya arthritis na hau ni otugire atiriri mundu ucagirwo gukaga thimo ikamenyekanire tondu tugire arthritis ino turamita osteoarthritis ni hutagia iru ona rheumatoid no yuke hutie koguo iyo ni thie ka define kiria gukorwa kirigito is it autoimmune ino turamita rheumatoid kana nino turamita tear and wear turamita osteoarthritis
ni Njoroge geithirie ndagitari njuririe ndagitari atiriri ni ngoragwo ngigua heho maguru njikiraga thogithi kaingi ndi nyumba ni heho na kuri hindi njiguaga githuri ruo ngiambata handu na kunyitwo ni kifunga kifunga no gikiha masopul na kunyitwo ni kifunga muno tuko na nimire kumanyiri no mwire atuhe namba na kuria tungimuona no githinde agikuhe namba no mahe maundu macio ungiuga niki no mwire kumanyiri ungiuga niki ucio gucokia kiugo kimwe ni athia thimo na kiria akora kionekana kitahitetie muno ni osteoarthritis to tugire mineral eno turamita calcium yarikia kuiteka kana kwa kuigwo thiini wa mahindi maku hau niho mahindi maku makahana mubebe to matire na mineral heho ekaingira hau niho rakora ni arekira thogithi na ni araigua heho na guturwo ruo ru ruka runyitanite koguo ni ambione ndagitari na ni agukorwa agiteitheka onake haya ndina thina wa guturwo ni ciega ciothe thina niki one mundu gitoci ni kuma na ikuru ndaturwo ni everywhere kuma mutwe nginya karaga kuguru higo ciothe ruo ruongira thiini wa mwiri Njoroge ruko ruhana igego na ngwicira ni igego ritura muno tuku koguo riria na thina wa marungo no age kumenya specific ni atondo taruo ngimuria ni hari ndarakwira ni kiaragia kuguru ndarakwira ni ruo ona na akwira ngina njuiri nyaraigwa ruo koguo cio no nginya akorwa akiona ndagitari niguo athika hona ambe agikaga test tofauti mwisho no nginya akorwa akimenya kire kiratuma kona kuturo ne mwiri wothe na andu age gutinda magikwira kunogaga mundu ucio na ni oragwo tuko thaa kenda ni toro ni guturwo na gukiraga mundu ucio na kindu gwitagwo fatigue yes na he mundu ngi wacoka anjuria riri mundu kuigua githwa joint no taruta hoguo ukaigua mwithwa ukaigua kamwithwa keho gatarathira kega no ni regwa we ni comfortable to gatirathira no ni joint ni thina no njuge ni thina na ho ingi ciuka in form of allergy tondu he andu koraga hi ni mundu ucio ni arethwa hakaumaga thukuru kana mundu ucio kona hingo haria akorwo ehutia kana haria athwa ni haiba koguo either ni athia akaroro kana ni allergy ramugia kana ni thina ungi no ungikorwo wina thina ati wa joint uragutura ri ndungituma ati ukoni urethwa Asha nigetha turekererie nigetha tuthimwe noronge wa studio nigetha tumenye na rikana na kumwe noronge wa studio wake muriri nikuo kuria wiriga tunyitanagira nao mweneronge wa mundu gwitwo Michael Njenga na timu yake na marathio na mbere no horo wa ogima wa mwiri na twamba gwikire niguo turithie mwena wa tondu na maiko makererio horo wa ogima wa mwiri ndire cigo cia kucia muico nigetha turekete tondu mathaa maitu ni mathira thengio ni ndacokia ngatho uri ngienda kwira muthikiriria ni ati arthritis nio twakorwo tukimiaririria na arthritis riria yakorwo ikimenyeka tene ni koragwo ikirigitika kana ni honagwo no riria murimu ucio wathi ugikuraga wakora murimu ucio wena miaka mingi wikarite naho hau ni okora mundu ucio arathigina guthecwo cindano cia ruo nicio twitaga steroid na gutura na ndawa cia ruo mundu ucio mwicho wigwa ni athia agakona kindu agekwo kindu tagwo test tagwo biopsy kurora kana ini riake rina thina mwicho ukigwa rina thina ni undu wa ndawa cia tumite ngamwira ni wega mwiroreri tiga kuiguaga mwiri waku karuo na toigwa ni wega riri uraigwa ruo ni tondu ni irarehe sense hena thina waigwa ruo waigwa mahindi maku mena thina we urathiaga ukaruta mawira for example ni urarimaga ni urathiaga ukagina kuhura nguo ni uraingira mugunda we thiko ici kukira kana rira uratu gukira ni thina we uratu guthi kwandu kuhaiba stairs ni uraigwa maguru maku ni mararema hau ni rakwira hena thina koguo thio korwo kiona ndagitari na ni njoni ukorwo giteithika no heke modona njurie tondu riri ndingire ni manjitie guthie gym muno akathia ciga ciake wira gukira uria ciagirie kuruta ukora ni aroithio macuma maritu ni arerwe kianga mindaro na maundu mangi maritu heno gwati hi mundu angika maundu maya thaa ici makamugia thutha-ini akurakura niguo tondu tugire atiriri ni wega gwika kindu twitaga simple exercise tondu uria mwiri waku taru for example mutumia na kilo 90 kana kilo 100 wathi kumuithia kilo na ati nigwa eherie mabicep to nyama cia moko ni irainaina apana ni wega gwika kindu itagwo simple exercise to ni turarora rucio rwaku to njugaga atiriri Njoroge mundu ucio ena hinya umuthi muhemi yake ingi 60 kana 70 eguka mundu ucio ni akahota kuwa cumeo koguo akwajia gwikira mahindi make weakness na tuga atiriri maru nimo mabeaga weight ya mundu wothe koguo rero rekithia exercise ici ndito muico no icuke wa kurikiriria ukorwo wi maundu-ini ma turako tukiaririria ma arthritis thengi muno ndagitari Betikario kicho tuma nake menya wo muthi etagwo ndagitari Betikario kitukwaririria uhoro wa murimo wa marungo na
no werwo maundu maingi mundu ekaga hindi ciothe ngikorwo na thina ukamenyaga ati wagi guthie kwi ndagitari uthimwo nigetha kumenyeke thina uria waku naguo ndugete gwithondeka kana gwithondeka thimu-ini wagirire guthie kwi ndagitari nigetha uthimwo na wathimwo riu ndagitari ni kwenda gutwara mutaratara ucio ngi wa urigitani hau nitugutia tabarira itu ya muthenya umuthi ya Inoro rucini na tukomba guikiria tugicokereria guthomera mohoro maitu na njira nguhi thutha ucio tuke tukianjiriria tabarira ya Kimuri ni tukwonana na thia mohoro.